Githagathago kiria kigumeire rendekithia ria kuhagura ngavana wa kaunti ya Migori Okoth Obado iguru ria riboti iria imugumeire cia ungumania gigithiaga na mbere. Kigomano kiria kirigirirwo tauni-ini ya Migori kia kiama kia ODM kiahota kuheana mwerekera mweru uria ukurumirirwo. Muikariri giti wa kiama kia ODM John Badi, mwandiki munene Edwin Sifuna hamwe na ambunge a kaunti ino ni amwe a atongoria aria matanyitwo gutongoria kigomano giki gia kwaririria maundu matiganite hamwe na mumuthingi wa kiama giki gicigo-ini giki. Ugitiri kanitha-ini wa Maranatha tauni-ini ya Migori kuria kigomano giki gitanyitwo gutabanio ugacirithitio na njira nene niguo kurigiriria njukaniriro iria ingiumana na mwahu uria utaretikaniria na kiama kia ODM uhoro wigie kuhagurwo kwa ngavana Obado. Obado ni erega kuga ni aragagio aria maramwagagia akiuga marahuthira ugitiri wake uria ahetwo ni thirikari nene. The level of intimidation is getting worse and worse each and every day. When we woke up today, it was the speaker complaining about having been attacked and also saying that his security had been withdrawn. Igeria ria gutemania ndereti ya kuhagura ngavana Okoth Obado rigwete maita meeri, undu uria utumite kiama kia ODM gicoke ndundu kugeria gwetha njira iria gikuhuthira niguo wendi wao kinyanire. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia.